Nĩ igongona rĩa mũthia rĩa kũhurũkia Lizzy Muthoni wa Nyoike, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa thukuru wa NIBS Technical College, rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwĩrĩ wa Lizzy ũrutirwo kĩroko gĩa thaa 2 nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Funeral. Mwĩrĩ wa Lizzy nĩ ũcokire watwarwo thukuru-inĩ wa NIBS Technical College, barabara-inĩ ya Thika Super Highway, kũrĩa arutwo na aruti a wĩra a NIBS magĩire na mweke wa kũmugĩra ũhoro. Thutha ũcio mwĩrĩ wa Lizzy nĩ ũcokire gũtwarwo nginyagia gwake mũciĩ mwena wa Gatanga, na mathaa-inĩ ma thaa 5 cia rũcinĩ igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩambĩrĩria, rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ kanitha wa ACK, ũrĩa arakoretwo arĩ mwĩtĩkia na mũrũmĩrĩri waguo. Lizzy aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Gathukĩ-inĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na kumana na wendo wake wa mathomo, arĩkia gĩthomo gĩake nĩ andĩkirwo wĩra ta mũrutani thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, na thutha ũcio akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkorwo na thukuru wake kĩũmbe, kũrĩa NIBS Technical College yaciarirwo na ĩkĩhe andũ aingĩ mweke wa gũthoma. Lizzie's philanthropy was not merely a financial contribution. It was a personal investment in the well-being of others. Her hands-on approach, be it in volunteering at local charities or organizing community events, Under guidance, we witnessed the college evolve into a hub of innovation, academic excellence, and a nurturing environment for both student and staff. Mwaka-inĩ wa 2018 Lizzy nĩ ambĩrĩirie mũkawa wa Emory, na mwaka wa 2021 akĩambĩrĩria thukuru wa Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. We are the future Lizzy Muthoni Wanyoike. We will continue lighting up the world with the candle you passed to us. You will be proud of us in heaven. Ciana ciake nĩ imũgwetire ta mũndũ ũmarerete na wendo mũingĩ na kũmarũnga, makiuga nĩ mũndũ ũratambũrũkagia guoko gwake na gũteithia andũ aingĩ, na arekaga ũguo kuona ndarĩ hĩndĩ arĩa ariganĩrwo nĩ harĩa aumĩte. As a disciplinarian, you knew when to crack the whip, dispensing tough love when necessary. Your wisdom and ability to balance being a boss at NIBS and a mother at home showcased your incredible capacity to navigate different roles with grace. Right now, we may feel that cancer has won, that cancer has taken another loved one away from us, and I'm sure this makes us very angry and sad. But family, friends, dear ones, let me tell you that cancer did not win. But our God has taken Mom home as her reward. Your impatience with idleness and laziness and your unwavering punctuality are lessons that have stayed with me. Atongoria matiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magwetete Lizzy ta mũndũ ũrarĩ muma andũ na egũtũũra aririkanĩtwo nĩ kwĩhotha gwake na kũnyita andũ aingĩ guoko. Twĩna mũrigo wa gũthondeka ciana ingĩ cihuane Lizzy, atĩ mĩaka ĩgoka cigakoragwo na mathukuru manene ta Lizzy ĩrĩa ĩ harĩa Ruiru. One thing I saw in Mama Tony was the vision she had, but more important, the passion she had in implementing her own vision. Kumana na kwĩhotha gwake gwĩkĩrĩra gĩthomo oro ũndũ ũmwe na kwarĩria mbeũ njĩthĩ, Lizzy nĩ arathiaga kũndũ gũtiganĩte kwarĩria andũ. Nĩ arandĩkĩte ibuku ta Empowering the Youth Through Training, na oho agakorwo atugĩtwo na ngoga itiganĩte. Lizzy ahurũkire kiumia kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra ndwari ya mũrimũ wa kansa, ĩrĩa thutha wa ihinda iraya yakũrĩkanire mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku. Lizzy Muthoni wa Nyoike arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 73. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Akũraga nakĩo agatuo ta ihũa.